nĩ ceceni ya Inooro TV. Good morning. Gutina kauru. Negua. Twacokerera ngatho ni ndwa gutuhe muthenya mweru. Oh yes. Na kiheo kia muoyo ni kiheo kia bata. Negua. Kiheo kia gima mwiri. Na ni ndu aria maracaka to nengi muno kamau amatigitwo ni ndwa ao tukamera poleni sana. Na ngia magiria maithori. Oh negua mundu wothe wina kieha Ngai mbere. Ni na ukajira God is good all the time. And all the time God is good and that is his nature. Fantastic. Ai de gwadare hakwe jaria githogo o sanitize. No nginyagia. Fata boy brother. Ni ona tigani hada tangithuruta wira twina barako ri ya kwiha riu menye ndaruta ngingira haha ndaruta ari ngicomoka haha ri no nginya njike wikire kurerwo mundu ekire mask withambe moko maita maingi na muingi ni tiga guthie ona wathie mucii kwanyu no menya hekanya mukara sambazo ni Citizen application Citizen TV kena maundu mana kamau ke nguthomere maria maratuma murimo uyu tambe ni wega muno twarie mahari eri niki tutari turagekira geku ona ndiragekirite status geku kuria kwa online ona ni gugutumira wikire status yaku nigetha ndenda gukunia maundu mana maria maratuma murimo uyu wa covid utambe na ihenya inene muno ndio kugukinya ho maundu mana maria matuma murimo uyu utambe muno na bado umenye kama una tondu kurerwo atiri ni ke haha ukuga kurerwo atiri andu mamenyerere atiri kurerwo nginya itanda ni jihoru na kuratuika andu ara mara tandumira nginya kau kangi mundu gwitwo Kevin kauga Citizen nigetha tuthomere andu tumere murimo uyu wekuo tabe ujokie hari ukwaragia ati kurerwo atiriri itanda ni jihoru wothe ni kuihoru gutire kindu gitigaru gutire andu marerwo atia memenyerere muno haya namba Kenyatta Hospital ukoragwo na itanda 86 cia ICU ciothe riu ni jihoru ciothe do not na matitagia deposit yacio Nairobi Hospital ukoragwo na itanda 36 cia ICU ciothe ni jihoru KU ile hali Thika Road KU ri na gwetagio 200 kuingira ikoragwo na ICU 32 na ciothe ni jihoru Nairobi West Hospital ina 46 na stigarite 23 no ni urado 300 ukaingira kuo and you require guarantee do not deny treatment due to deposit haya ewe gene mpisha ikoragwo na ithatũ ciothe ni jihoru itumire iratuma murimo utambe muno kimweri ni uguturucianagia nawe wira ugecira tondu turutaga nawe wira ri ndugikorwo imurwaru ngakwihoka ngona Njoroge ri tuma guku ri Njoroge ndagikorwo arathire handu aragia murimo haya kauni ka mbere karetwo atiriri I trust my workmates surely they are responsible enough they are COVID-19 free andu aria turutaga nao wira ri ni ndiramehoka ani andu maremenyerera COVID kagikanga ni sawa haya ucio ngi we are related I know them well and beside we are a small group aya kiri andu itu uyu ni my brother uyu ni my sister uyu ni my auntie uyu ni my mom na tutiri aingi koguo ri ni ndiramehoka ori gutire ndi mathiete kundu makagia na COVID my brother no adehere murimu my sister no adehere murimu ewe gene these are my bestie I know where they have been oh yes aya kire harata kwa abunuasi na muurage wakagio andu tutindanagia nao no madehere murimu arata kwa magidehera atia murimu andu tutindaga nao andu twendaine arata kwa magikoma maurutete ko wa muisho ri I'm now tired of the mask it is uncomfortable and I cannot breathe properly when I wear it riu ni ndi hau ni nogire hau kunogio ni maski maniere ude hau no igwa ati maundu mana arata aria muruta wira nao wira na ciangi ni arata ku arata igarata andu aria mutarainie na aria murutanagia nao wira na mundu kuga ati ni anoga ne gwikira maski maundu maria mana maratuma murimu uyu wa COVID utambe na ihenya
ndirona mwina ndagitari inyathi ukibe ithaa ria thaa 2 mukoro mukiaria maundu mariku tukwariria uhoro wa guoya wa covid guoya wa njanjo na ciuria andu makoretwo makiuria cia ingikona allergy ngikoro ndirongithia ko ni njohete nda ko ndi na murimu ungi ukoragwo ukingia no thecwo njanjo ino ya AstraZeneca nene gikora gitukera ikinyira guku bururi-ini ya kuma kuria kwa Russia iretwo Sputnik 5 ole mundu arimita na ni ithaa ria mbere twina mweshimo kanini kega no wakuma Kieni ndaroka tondu ati ni wa Kieni aroka tondu niwe chairman wa kamiti ya mbeca na budget atwire marakomba bioguo niki atwo muthenya makomba gacigana 1 billion atwire cithiaga ku mbeca icio ni cia kino nginya gukombwo o hamwe na kwaririria budget ya bururi ya manamna gani niguo gatheti ya Daily Nation ni rari uhoro wa ndawa yo ya njanjo iyo wagweta ya kuma kuria bururi wa Russia kuratwika ndawa yo wa mbere tutiramenya urire ingirire guko no ramire hire rokire cia na ndawa yo kuratwika atiriri kwajia guthecanwa umuthi na dosi imwe ni ciringi 8 in some private hospitals in Kenya nerajia ikuria na nyuki Rusia na ndoke be marehete kirehetwo ni thirikari ndio yana ndogo kilo indo cireha itarehagwo ni thirikari no cia ona yakinya guku ri no nginya gererio mitaratara ya thirikari ya guthurimwo ya gwika atia guthurimwo ya bururi uriko Russia haya Russia bururi wa Russia neretwo atia Sputnik na itori kuhiriria president wao Putin ya uma bururi wa Russia na kuthecwo ko mundu dosi imwe ciringi 8 murehi no to ne thirikari ya Kenya acha nedo private The Standard irari uhoro wa fallout get messy runigira ko niko athoka kuria ai reke gwe NASA ne ajia kurehe thina marekiri oguo maraikia ritho marona mundu etagwo Cleophas Malala ndabati gukorwo ari deputy minority leader kuria bunge ya Senate ati tondu Malala tiroyo kwi Raila Odinga areto kuretwo mucemanio wa NASA ni NASA kakatumita minority meto kuria ari maraimbira mamuiketie nja na kiaraiga araikio nja ni tondu ni ateithiriirie Ford Kenya na ANC kuhota ithurano cia Kabichai na Matungu ona nikio rona mutongoria wa kiama gia Ford Kenya umwe wao how Moses Wetangula ni aritie arauga atia I condemn you condemn na gikuyu niki I condemn the remove of Malala kumenereria kana kuregana na undu ucio kaimana arauga it is selfish unhelpful unlawful vindictive intolerant and vengeful kini githogo kirito muno selfish ni kuyenda ni mwiyendo unhelpful ni ndirateithia utarateithia mwiyendo utarateithia unlawful utarikie watho tarumirira watho vindictive wa kwegeria kwiiganenie ndiranitagirito ringi huthira ria iko vindictive ni kuga atiriri to ndakwiraga to njugaga intolerant uko ndungera kuigwa mundu kana guthikiriria mundu ungi vengeful ni kwirihiria ne othira cigo nyingi no ni Wetangula ni wakiri ni wakiri koguo githongo no akiwe okay undo ni ra support one udai uyu wa maguthane wa kuheria Malala ni guthiaga atiriri Kamau ndame mweno guthiaga atiriri Kamau tugiko tuikarite mweno uyu ri na mwithu citu ri taru ona no orore micii taru ikoro mundu ndareka amukirire hao farafara ri gacira karia gakuringa kianda muthimwe no ri ngindanda muringe ri mugigwa makirwa mucuthagiriria karugirine magikimithurana ri muragia muikarite kwanyu mwina tutosi ndende uciari thitima mukimurikaga na tutosi ka kwi mundu wa guthwa riu aya marakena riu ndari ni gukena muno hindi igwite kuria gukiharagana haya good na dono muthe kwina mufira gatheti ya The Standard page ya thutha irago it's today or never for
Kenya. Harambee Stars irathakana timu ya Misri, the Pharaohs. Pharaohs ni Farao. Riu na githogo etagwo the Pharaohs. Matiokite na mundu gwetwo Mo Salah. My friend. Wakuma ule thakagira timu ya Liverpool. Marada kadha cigana. Thaa imwe yotuku. Must watch. Iyo ni must watch. Mo Salah. Ni de mwana wa Egypt. Asa ni de kadanyerete muno ya Harambee Stars. Etagwo engineer. Engineer Michael Olunga. Harambee Stars no ikogo. Asa ni ego kwa Harambee Stars. Okay, niona ona kumateneri. Kenya githakana timu ingi ya bururi ongire. Iyo ni witikiritio go support. Iyo ona no gemwe no ori. No we go support mo Farao. You know ni Fatal Al-Sisi. Ni gorago the Pan-Africanist. Ni dida Misri kumatene. No ni gerete athaki ya mwaka taidi amari na mundu gwetwo Abtrika Osam Hassan. No ru muthi uyu. No yoretwo El Shanawi. Cheno de muthaki moru muno na no ngegwetwo Trezeguet. No Mo Salah of course ni andu moy muno wa Liverpool. Wa kuria timu ya Liverpool. Makoro magithakira gikombe kiriko kana. Ni mweke wa guthie ngucanio cia Africa Cup of Nations. Ile gako Cameroon next year. No twaguthwo muthiri. Nitweherera tondu nitwaguthirwo ni Comoros. Visiwa vya Ngazija ni matuguthire. Agikomorio ni Comoros ire. Ni the Pharaohs. Urameta Pharaohs. Kana Pharaohs. Ni Pharaohs mogotoria. Ene etoko mura icia. Very good. No agenia we no muthi we mu Misri. No go support ya tene niki. Ona kuigira Egypt. Tondu ni 0.5. Ni the Pan-Africanist. Harambee Stars iko 7 na Pharaohs eheo 0.5. Riu ngigira mwana wa Egypt ire iko 7 nikuo ngimenegera ngiri 10 Harambee Stars riu Harambee Stars ni iko 7 tondu nirona 0.5 riu na ire heto nini ire umekira bia nyingi wakigiria magana matano wagithukuma 250 asa igira kindu ta ngirigana rimwe ukaringanya kanyamu kega kama ino indo tugicokereria mwiroreri no twaririe namba ya SMS ni 2288 tugicokereria na mohoro maitu maithari na njira nguhi. Very good, asante sana igire kindu ni wega muno ni ndu aguthina mbere gwikana na ithue ni kahinda ga guthomera mohoro maitu na njira nguhiritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji. Bũrũri wa Kenya uri na mithemba iri mieru ya virus cia murimu wa COVID-19 kuringana na moimirira ma ithimi iria cikitio gatagati ka mweri wa mbere kana cikitio gatagati ka mweri wa mbere na mweri uyu wa gatatu kuringana na afitha murugamiriri wa ugima wa mwiri Patrick Amoth. Ministry ya ugima wa mwiri ni irathuthuria mithemba ino na kinyi kuona yahota kurema kuhuranwo nayo ni kihonia kiria kionekete kia njanjo ihinda-ini oro riu andu angi 1,540 ni marwarite ihinda-ini ria mathaa 24 mahituku gatagati-ini ka ithimi 9,300. Gathani wa Jehia ari na horo cio makiria. Murugamiriri wa motungata ma ugima wa mwiri Dagitari Patrick Amoth augite kuringana na ithimi 55 iria ciekirwo ceceni-ini ya Kemri mwena wa Kilifi gatagati-ini ka mweri wa mbere na mweri wa gatatu mwaka uyu na ingi iria ciekirwo ceceni-ini ya Kisumu nicio icorete mbica ya haria bururi urugamire ihinda-ini riri. 16 fitted the South African morphology and 3 fitted the description of the UK morphology. On the other hand, Kemri Walter Reed in Kisumu did a huge sample of the British troops who train in Nyanyuki and also picked a significant number, I may not be able to remember, offered of the UK variant. Kuringana na Ministry ya ugima wa mwiri, mithemba mieru ya virus ici no ikorwo na uhoti wa kwagarara ithimi iria cikirirwo kuhurana na muthemba wa mbere uria kihumo kiaguo ni bururi wa China na koguo ni ugwati makiria angikorwo ni igutherema na ihenya muingi-ini. These ones could be more transmissible, they could be more virulent, they could escape the current diagnostic tools that you have in place, and they may not also not respond to the current vaccines and other pharmaceutical intervention. Na ona gutwika mithemba ino mieru ndiri iratamba muno gatagati ka muingi na bai ya arwaru ithiete na mbere na kuongerereka na andu angi 1,540 nio aica ikuhi kwiongerera ithabu-ini ria arwaru. Unfortunately, 18 deaths have been reported in the last 24 hours, and out of this, one has occurred in the last 24 hours while 17
are late death reports from facility record audits that occurred on diverse dates. This now pushes our cumulative fatalities to 2,066. Ihinda-inĩ riu mihango ya uheani wa njanjo no irathii na mbere kuria andu 60,000 mahetwo njanjo gukinyiria riu guku ministry ya ugima wa mwiri igititirithia ni igete mibango ya gutigirira andu aria mahetwo mweke wa mbere nio makinyirwo ni njanjo. Our vaccination program is informed by a very clear deployment plan managed by a very able task force at national level. The plans are further cascaded to counties and sub-counties with a management process undertaken by county and sub-county health management teams. And this plan remains on course and is supported by an extremely robust IT system that is assisting with capturing of data on all vaccinations taking place. Next week, we are aiming at 20,000 vaccinations per week. And it is all falling according to our plan. Ministry ya ugima wa mwiri etitirithitie wona namba ya arwaru yathii na mbere na kuongerereka ndigukorwo na wiki otiga kunyitanyitia mawatho maria mekirirwo muingi niguo kuhurana na murimu uyu uria utumite bururi wa Kenya ukorwo uri ruri-ini rutune ikiro-ini cia ithimi cia maruru ma COVID-19. Ngirifotra Inoro TV njitagwo Gathoni Wajihia. Ni wega muno Gathoni Wajihia. Ona a Kenya amwe makionanagia nganja cia murimu wa COVID-19 ona thengia ya guo guthi na mbere na kuraga makiri ma andu. Ataramu ugima wa mwiri ni mataririe guoya wa kwambatira gwa thogora wa kurigita murimu uyu. Umuthi uyu undu wa kumakania ni ati thibitari ni imwe thogora wa urigitani kuri murwaru wa COVID-19 uri hatikaine uraconiria ciringi milioni 11 na ngiri 200. Matiswa mohoro goto Julius Karithi wa munene ni wori na ripoti na njira ndaya. Thogora wa kurigita murimu wa COVID-19 wajitie gutura marima mihuko-ini ya family nyingi iri kuite na murwaru wa COVID-19 na uria kuratukana gugakia noguo thogora wa murimu uyu urabatira na makiria thibitari-ini cia andu kiumbe iria irarihia gatagati-ini ga ciringi 100 na 600 kuona gitanda na kuheo utungata ungi kuringana na ihinda riria murwaru agwikara thibitari. Ungitonya thibitari wiro no waheo rita imwe ya oxygen kana rita 2 computer ethiaga igitaraga wahota kwambiriria na 1,000 kiroko gwikinya hwaini wiragwo ati ni kinyire 50. Ihinda ria kumenya ati ruo rui bururi-ini no nginya turwe na ruo at individual level na itraikara tukiragwo ni wewe mwenyewe. Uyu ni murigo utangihota gukuo ni gicunji kinene gia family nyingi bururi-ini makiriri ithingithirio muturire ni murimu uyu. Hari family ni goro munene muno kuhutia goro shuka na njira ihona atia mundu warwara ndahota kuruta wira na ni athi thibitari thibitari nyingi ta ici muiguaga thibitari ici itagwo nene na ni muciui mundu agikinya uguo agikirwo consultation na atuika ni covid na kamashini kambiia gutara mbeca ukambokerwo bari iga deposit haha urorete hikuruta ICU ta 200 3 kana 4. Thibitari ni umwe kiumbe guku Nairobi warire mitaratara mieru ya marihi kuri arwaru wa COVID-19 kiro-ini 3 igikiro-ini kia mbere kuri aria matari hatikaini marirehaga ciringi 65,000 riria marataro njira cia kurigitirwo mucii aria marakomio wodi-ini makarihira milioni 1.9 kwa ihinda ria mweri umwe na murwaru wa COVID-19 uri hatikaini aya gwikora gicoka muhuko kuriha mbeca itanyihire ciringi milioni 11.2 ithabu-ini ria kuigo macini-ini kwa ihinda ria mieri 3 na kungi thibitari-ini imwe kiumbe no nginyagia murwaru arute gatagati-ini ga ciringi 100 na 600. Areji kuma milioni 1 uria ndironire arari na milioni 12 12 million shillings kumuthondeka and unfortunately agathondekwo ciumia 2 acoka agakua. Nime ciigana ngehana milioni icio ciothe ma iri ho Julius na ngwiyumiriria ta kana gaka hi ndina maithori ni undu wa ndagitari murata wakwa uretirwo hwae riu ngigweta ati kana ni stigma kana ni kwendia guti kwendia guo ndirenda kumuhe uhoro cararuku ni guthuku
na andũ aitũ twĩmenyerere. Rũgano rwa kĩboro wa mũcai ũrĩa ũhonete mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũira wa rũcamio rwa marĩhi maya. Ngarama yothe ngiuma thibitarĩ ndakomire thikũ 8 tu, to thikũ ya gatano niĩ ndaigĩte wega, no nĩ ndahotire kũrĩha ta 600,000 na nĩ thikũ cigana ndakomire thibitarĩ thikũ 8. Kwa thutha wa thikũ icio 8 ndacoka mũciĩ mehe na kĩndũ tũrahũthĩrĩria mũno tondũ gũthondeka mũrimũ ũcio wĩna nditi nene. Arigitani maruga njĩra iria hũthũ makoretwo makĩhũthĩra gũthũrima mũrwaru wa COVID-19 nĩ gũthima ithimi cia ũrugarĩ wake iria iratarĩria nĩ aragera kana kwĩhĩrwo wa mũira matuĩte itua rĩa kũmũguthũkia gĩtanda-inĩ kĩa ICU. Mũrwaru arĩkia kũadmitwo rĩ aheo cindano ya mbere ya kũmũstabilize nĩgetha agĩtige hihi ahote kuhuhia riu akaheo kĩndũ ta hydrocortisone rĩ nĩgetha mahũri mahingũke rĩ kana akaheo ndawa ĩngĩ ta adrenaline nĩgetha mahũri mahingũke ambĩrie kũgucia rĩ handĩkagwo harĩa list-inĩ hydrocortisone agacoka agatwarwo gĩtanda-inĩ akerwo bed iyo ĩna macuka marahũrwo o mũthenya na mũndũ ũrĩa ũrahũra nake nĩ areĩkĩra risk-inĩ. Ũrĩa ũngĩtũteithia no andũ meheire their own lockdown na memenyerere ndugathi ikĩro nyingĩ kũrĩa kũrĩ na andũ aingĩ na wathiĩ ĩkĩra mask ndukamĩcurie haha kĩreru-inĩ mĩkĩre no mĩkĩre wega nĩ kũritũ andũ aitũ. Itanda ciothe gũkũ bũrũri-inĩ cia ICU nĩ njihũru na cirathara no na arwaru mataciũkĩrĩirie na arigitani marauga nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na mbere na gwathĩkĩra mawatho ma kũrana na mũrimũ ũyũ. Ũhoro wanakinya hau rĩu hatirĩ ũndũ ta nganja mũrigo wa mũrimũ wa COVID-19 ũrĩ cianda-inĩ cia mũndũ kĩũmbe na nĩguo kwĩyaũra mũrigo ũyũ no nginyagia o mũndũ ehande wega na thigari ciake nĩguo kwĩgitĩra na kũgitĩra arĩa angĩ. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Nĩwega mũno Julius Karithi wa Munene nĩ riboti yaku. Thirikari nĩ ratanya kũrutania wĩra na thibitarĩ cia andũ kĩũmbe kũrehe njanjo nyingaingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Thibitarĩ ĩmwe mwena wa Nanyuki kaunti ya Laikipia yugĩte nĩ gũkorwo ĩkĩanjia kũheana njanjo mũthemba wa Sputnik 5 ĩrĩa thondekeirwo bũrũri-inĩ wa Russia. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Martin Munene. Thibitarĩ wa Nanyuki Cottage kaunti-inĩ ya Laikipia ugĩte no ũhote kuona njanjo mũthemba wa Sputnik 5 ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 ĩrĩa ĩrathondekerwo bũrũri-inĩ wa Russia na meharĩrĩirie kũmĩamũkĩra na kũheana kũrĩ Kenya kuma rũciũ. Landed just 2 days back in the country and we have got emergency authorization to use from Pharmacy and Poisons Board on 9th of March 2021 for this vaccine, and right now it's going through the regulatory process and all the clearances and all, and it will be available for public use in a day or two. So that's where we are. Thibitarĩ ũyũ ũrauga ũmĩonete na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuona nĩ gũkoretwo na ciũria cia kana thirikari nĩ hetũkĩtie njanjo ĩyo. Yes, we already have a huge list of people who have already shown interest, who have already booked and reserved for the vaccination, specifically for this in the private sector Sputnik 5 vaccine. So we are just now scheduling, that when we can provide. Makauga mũndũ ekũbatara kũrĩha kuma ciringi 8,000 kwamũkĩra njanjo ĩyo ĩrĩa mũndũ arathecwo maita merĩ. We have priced it at a very low rate because we are a not-for-profit organization. So the vaccine is available per dose, which is available in ampules, not in vials, in ampules, and each ampule or each dose costs around 8,000 shillings. Mwena wa thirikari CS wa ministry ya ugima wa mwĩrĩ Masi Mwangangi augĩte nĩ mararora kana nĩ mekũhetũkia njanjo ĩyo rungu rwa marũa ma hinahi. There is no current pharmacy or hospital in the country that has a Sputnik 5 vaccine with them. And through the emergency market authorization, it is actually illegal for a facility to advertise and to say that it has that commodity. No rũrenda-inĩ rwa bodi ya kũheana marũa ma wendia na ũheani wa dawa kũhĩtũkĩra akaunti-inĩ yao ya Twitter yugĩte nĩ hetũkĩtie ũheani wa njanjo ĩno. Rĩu kĩũria nĩ kana thibitarĩ ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra njanjo ĩno na kwanjia kũmĩheana haro-inĩ ya COVID-19. Handũ-inĩ ha Inoro TV de kaunti ya Laikipia njĩtagwo Martin Munene.
Ni wega muno Martin Munene ni undu wa riboti yo yaku twambe twikire tugicokereria niko kumenyithia uria itandege heanitwo ni thirikari cigukorwo ikigairwo mathibitari batiganite guku bururi-ini no ni twacokereria thutha wa kahinda gatari kuraya. Ugigana acute sinusitis na kumenya wena sinusitis wari na homa ira itika uracoka igua no ahinga no thiu kono no hote gu steam igire mianya-ini iyo oro tari rathi kwa ndagitari tondu ori uraikara kiikara ku giatuika static tunaupenda ni ni unga ule mtamu kwa sana. Kana nutritious maize meal, ladha ya maisha, utapenda. The new View Sasa app. Sleek, super fast and gives you so much more. Sasa unaweza lipia maji, ununue tokens na airtime kwa urahisi and get paid on expressions when your video gets the most likes. Plus hours of great content. You know you can never be with that woman. They look so cute together. Sandra doesn't block. Karibu tuna mimi vile kini siwezi mfikia. Watch ahead or catch up on your favorite show. I did what I had to do. Upgrades to the new View Sasa app today. View Sasa. Ni yako sasa. Baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana murume ufai kunipeleka na hiyo ongea. Murume unanipeleka na ongea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Kata amani kukatia hiyo simu. Dial *811*282# to get Vaite. Gatho cia mwanya ni ndu wa guthina mbere guikarania na irio thirikari cia county itiganite ni gukorwo ikigunika na uteithio wa itanda njeru cia kuhuthirwo mathibitari-ini na ni thutha wa mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri Karanja Kibisho kuruguria mihango ya uheani wa itanda 500 iria ikoretwo igithondekerwo guku bururi-ini ni andu ethi a kuma mwena wa Githunguri county-ini ya Kiambu. Mubango uyu waruguririo ni President Uhuru Kenyatta mwaka muthiru na itemi ria kuongerera namba ya itanda mathibitari-ini makiria kumana na kuongerereka kwa namba ya arwaru a murimu wa COVID-19 na oho mubango uyu gitanyo guteithiriria hari gukuria thoko ya indo iria ithondekeirwo guku bururi-ini. Uhoro turaheo ni mwandiki wa mohoro gwitwo Kate Muthoni. Itanda 500 iria ithondeketwo na njira cia mwanya niguo gucihotithia kuthirwo thibitari-ini nicio igukorwo ikiheanwo hatari marihi kuri thirikari cia kaunti itiganite na hindi ya kuruguria mihango ino mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri Karanja Kibisho augite o kaunti igukorwo ikiheo itanda 10 indi kaunti ya Nairobi ikwamukira itanda 40 kumana na namba nene ya arwaru a murimu wa COVID-19. Itanda ici itanyitwo gukorwo na uguni munene ihinda-ini riri namba cia arwaru a COVID-19 irongerereka thibitari-ini ni ikereka-ini ria mbere ria mubango uyu itanda 170 iria irikitie guthondekwo nicio iheanitwo kuri thirikari cia kaunti 14 ni imwe cia kaunti iria igunikite ikereka-ini riri ni kaunti cia Nairobi, Murang'a, Kiambu, Nyeri, Laikipia na Kajiado. Mathondekete itanda 170 na turenda mathondeke itanda 500 na itanda icio o kaunti iraheo itanda 10 free, hatire kindu mararihi na tigano Nairobi iraheo itanda 40. Mubango uyu wa gukuria thoko ya indo iria ithondekeirwo guku bururi-ini wambiririo mwaka mwituku ni President Uhuru Kenyatta kuria anake eri ya mwena wa Githunguri kaunti-ini ya Kiambu maheirwo kandarathi ya wira uyu indi kumana na mathina matiganite ta wagi wa mbeca ni wambite kurugama kwa ihinda no kiambiririo-ini kia mwaka uyu thirikari ni yaingirire na ikiheana mashini cia gukinyaniria wira uyu undu uria watumire mihango ya uthondeki yambiririe mweri-ini wa keri. Ni tukoretwo tukigiginyana na uhoro uyu kuma July 15 mwaka wa 2020 kuri kahinda karia twambiririe na tuki-innovate kitanda giki maundu magithie makirugama kidogo na tukigia na kigiriko kinene muno tondu wa maundu twekite ni undu wa wira uyu ni undu wa maroni tuoete no gugikinya handu tugikora tutingihota guthie na mbere tondu ni anake anini ni moete maroni ni mathiete ma commit muno
tukiona twi ministry ya interior twoe mbeca citu iria cia training andu ha gwika maundu maria twikaga ma kinduire tukiuga icio tukugura materials andu aya me in distress tondu ni andu aitu tumateithie. Anake aria makoretwo makiruta wira uyu maugite mari na mwihoko wa ukoro marikitie gwaka itanda ciothe 500 ihinda-ini ria ciumia 3 ciukite na mongereire ati mashini iria maheiru ni kumateithiriria na njira nene hari gutheremia uthunduri wao na njira ya guthondeka indo itiganite cia cuma. Ni ucenjetie itura ria Githunguri na njira nene muno na njuge ngo riu ni aria mararira na ithue amwe acio a youth ni makoragwo mena families iria depend nao angi ni masupportaga aciari yao na mahinda maria meguka wira tukahota kumariha ona kimuthenya thutha wa wiki mutukariha mundu na 7,000 kana 10,000 mundu ucio ni kuhota gusupport family yake kana family yao ngone aciari yake. Wira uyu wanjiriria ni kuga wira ndukahingo tene na tene tondu ona itanda iria ciumaga na kuu bururi-ini riu nitukuhota fill that gap na tukorwo ni ithuĩ turahota kwenderia thirikari ona to itanda tu hena indo nyingi turathondeka feeding tables cia thibitari ni turathondeka drip stand iria cikoragwo ci separate twina maundu maingi tureka. Ni mubango gukorwo na uguni munene guku bururi-ini amu nurateithiriria hari kuongerera namba ya itanda mathibitari-ini na makiri ihinda-ini ri namba cia arwaru wa murimu wa COVID-19 irongerereka. Ni mubango urakira andu ethi mieke ya mawira na oho ni urateithiriria hari gwaka thoko ya indo iria ithondekeirwo guku bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV kuma mucii munene wa Nairobi, njitagwo Kate Muthoni. Nega muno Kate Muthoni ni undu wa riboti yaku na niyo yatutirihira mohoro maitu maithari mohoro mangino na ciahanda thaa 3 cia rucini urathi na mbere kuria tabara Inooro rucini hutia andu maiganona ni undu wa matha uria magitengerete mundu gitwo Esther Casto geithika muno Lion J Mutonga Joel Gioko geithika muno wina Naroko Stella Joki ni ndakuona uri urauga no raiga salimia kama mundu gwitwo Mwangi wa Nyeni ni ndakuona ndunjira Mwangi wa Nyeni kana ni kwendia wendagia nyeni ni gukira okeraga nyeni kandi kuruga urugagira andu nyeni kaona ni kuhanda uhandaga nyeni. Jacob Gishohe wa Njoroge geithika muno wi Githumu mundu gwitwo Wakajuri mwene Gitengera na mundu gwitwo Jose Kanyandarwa asante sana. Naomi Mwangi geithika uraiga kuria Naroko geithirio Solomon Gakuru na family yake ya Joel na Maila na your love gwitwo Joel Gioko. Harambee Stars ni itu ira Kamau gaito ni gaito ona kena wathe u ni njuguna mukudi wa Mudoro Nyambura mukugine ndakuona ndikuta guthoma yaku yothe ni undu wa mathaa na mundu ngi haha ndona aranjira etagwo Mushoki Stanley ekuria Makadara Jogoo Road Maringo Estate Marish ithika muno mundu gitwo Mushoki Stanley mundu gitwo Thita wa Ngoiga ithika muno na Joe M Gabriel Marimu Esther ni uranjira umuthi niguo murathie gwika rihaso meaning kigerio gya KCSE gikanjiriria muthenya wa rucio Gregory Mushiri wi haria Ahadi na nitukiranire muno Ahadi Treatment Center haria Kirigiti mundu gwitwo Kinyua Waira twa maono geithika muno na ndakuona Mrs Kariuki kurekera raponi ngonguthi na bena kunya tumitha igatu twa homa uranjira homa iguikarire muno no ni guthira homa yo ni irathira ona yagi andu nitukumiariria na ndagitari kife muthenya wa muthi mundu gwitwo bari ya githire na ndiraria horo wa haria bari ya githire haria Arioki nduka-ini geithika inyuo the ki wholesale ni wamenya no watuma ndumiriri iyo mundu gwitwo Kevin Njoroge wa Mwagi kumako ndugo gwitwo atia kumako ndugo gwitwo Thika Gatuanyaga no ranjira urenda wi Gatuanyaga mtarajiwa uraigo geithika no geithie Kamau no geithirio yo matha Agnes mugure ekuria Ngoigwa na MP wanyu wa Thika Town engineer Patrick Wainaina ndege mamwe mundu gwitwo wa Jango thagio muno ndageithika ngeithicio ndageithio rucini ona nini ndamugeithia inyothe haria hothe muri mutindie wega na twimenyerere murimu uyu he mundu urauga korwo niwe uheanaga kiheo no ahe mundu uria waturehire hamwe show-ini ya rucini kiheo tondu uria tuterefaga tafarire no ya Inooro rucini ni akenagio muno ni mutafarire wa maundu ta magatheti arauga ni mamuoyaga muno ndanegweta ritwano namba yake rigitie na 897 asante sana nigwenda guthio Githunguri ndirakurite ndari Githunguri kia Wairera kuria ugithie na Kanjai na bururi ucio ni muthaka Githunguri na Kanjai ni roni ni kurako barani rako ni matawa maria me kundu kuu ona utuko ngigwithia ciringi ugokimeona andu aya mwibere Githunguri na riu ngithie Githunguri ri thengio muno Mr Wainaina kana Baba Kim gwenda kugeithia Pastor John Mwaura wa Muya Pastor John Mwaura Muya ri ni wa kanitha wa AIC Karweti oho ngeithi Akidikon Kamau wa
wa Gacero wa ACK Githunguri eri magaitheke na ashirika ao magaitheke na matindie thayo. Pastor John Mwaura wa Moya wa AIC Karweti na Akidikoni Kamau wa Gacero wa ACK Githunguri gaithekai na mutindie thayo na gatho thengio muno kuma ngoro-ini yakwa. Mucio ngi ngwenda gweta guku ni mundu gwitwo Gacero wa A+ Motors ni atugeithia arauga muthe ni TBT na niguo muthe ni TBT muthe niguo DJ Smiles atukagirira ngogo yo hwaini mena triza aya mundu ucio ngi wa tugeithia ni mundu gwitwo Shiro wa Ciana ni nguraga ni ahikire ahikire kwa Inoro andikaga kaguga ni ahikire kwa Inoro ni mufiki TV na Inoro FM mufiki wa Inoro na by the way aturumagirira kiugo gwa kiugo good onge muri uria ogire mweri 3 January Shiro wa Ciana no wakwire ni mundu mwega yarugamirire bari yothe ya Kirinyaga. Oh yes, asante sana. He mundu witagwo riri Jose Kanorure ni atukugeithia rucine na arauga ndari na uru mari okuria gugwitwo Eastlands. He mundu rajira kugeithia muno etagwo Mheshimiwa Moses ni wakuria Gaicajiro ne MC wa kuria Gaicajiro ni atugeithia rucine na ni mundu mwithi ni kwendu ariuka tugubanga riria ariuka nigetha tuigue maundu maria angicira na ya muthia nigetha tuthie ngatheti-ini ni mundu ugwitwo atia wa Sicilia ni fundi munene ari kuria Thika aundu mona mundu gwitwo Kauda wa Small Villa Bypass thengi muno arajira ni turutaga wira mwega okira gatene guchambua magatheti na ithwe na niguo tondu ni nyonaga akinyandikira message age comment uria twamuramura magatheti thengi muno Kauda wa Small Villa Bypass mutidie wega. He mundu rajirie ngugeithie in person na ndweri wa mbere tagwo Waithaka arahurire thimu mena mundu gwitwo Kenyaite Isaac Ngige kuria Mombatha ajire Waithaka ni ukumuona Waithaka riri wagema wa kiama kia unduire witu kuria Mombatha Waithaka no akuria Nyali Waithaka ndamuririkana arajirire ndari araga kwirorera no ati ni umukireire na nitumukireire no tomarake na Ngige wa Kenyaite ndwe no murata arakijira ndukigeithie muthuru ya ndira kiririkanaga ni uri wa murehe haha arajira wacoka ruci ni ugeithie Kamau no mwire guku mwena wa Gicoi-ini no tunyitiriire thengio ndageitheka muno ucio ngi ni mundu gwitwo Mukuha wa kuria Kangema ni haria kano eho na tikanorero ni haria Irima na ndetagwo Irima no waima Kangema tauni ri ugororete oguo oinekireire oguo torathie kiria-ini ri he handu hetagwo Irima no yo njira ya gucoka na Kanorero na kwa Micuki thukuru ya Micuki technical ndageitheka Mukuha geitheka muno Mukuha na ningugwita nigetha twire covid ehutitie miako na njira hana no menya ni architect he is an architect okay arajirire wacoka rucini ri salimia Kamau sana na kira kiramukenirie muno ni njambere turarehete ira rucini ni aranjirie kwina njamba nyingi muno kuria cireka maundu manene muno kuria mwena wa Kangema na Muranga na nginya Mathioya cingirehwo hana ciarangie maundu mangi. Asante sana na reke ngwire ni uhoro munene mundu ajira ni uhoro munene ni uhoro munene Keti Muthoni Keti Muthoni geithika ni ya colleague ni uhoro munene Bavna urajirite umuthi Shari ni meguka na boyfriend yake coka kwi nyina umwire thina wake niki na umwire arenda atia otherwise you're wasting your time. You guys, my guys, I'm gonna show you stuff you've never seen. Halima, nikuulize saa ngapi kijibinti? Kuulize. Hujaleki nyumba, hujaosha vyombo. Mom, I'm trying to make money. Corona iko jo, Corona iko real, Corona ina kill.
It's all about expressions. Yes, kama kawa each and every Sunday tunapatia na ganji hapa hivi kwa expressions. Pia ukiwa hapo mtaani, unaweza get it hapa. All you have to do ingia pale hivyo view sasa, picha ni expressions, upload video yako, then ita mbogi wa like na wa share. Na person with the most likes anapata 50k, Second 20 na wa mwingine 10k. Yes, usilalie hiyo talent. Do inakaa. Do inamwok. Nega muno Kamau tuingira gatheti-ini cieri niguo na kitu muthanio hari uri ugeithike muno andu ni maiga ni makena na makwira tukwire tutigakuhithe ni uhoro munene ni macabiki ma Inoro rucini mauga ati kitu muthanio ni uhoro munene na ni ucio no mwena hau ni matira ni uhoro munene kwanja he mundu wa thimu namba 07 24 irigetie na inyanya ni uhoro munene macabiki ma Inoro maiga kitu muthanio ni uhoro munene. Very good. Tuto gukinya hau. Guya ya green ni uhoro ke. Ni uhoro munene. Ona kwenda rimwe arire hori ekirwo the pulse. Ni ucio ni qualified gwikirwo pulse. Tondu ni uhoro munene. Tuthie gatheti ya Daily Nation. Very good. Ndaigo ndacaja mukaruci. And tuli colleagues ya thaka by the way. Our colleagues are beautiful. Oh, yes. They are very beautiful girls. Beautiful and talented. Beautiful girls, talented and everything and professionals. Ona tigane haria ndathura kwaria muno ri. Tuthikatheti-ini. Aya riu ni kugite na guoya Kamau. Wiki horo wa janjo no yariri. Kwina umenye kokire kombire guka janjo yitagwo AstraZeneca. Na ni koretwe kiheanwo na yarehetwo ni thirikari. Na ndirarihio. Then kuracoka kurage andu angi aria tuona nginya mohoro-ini twaheo ni mundu gwitwo Martin Munene. Ni mathiite kuria Russia makagura janjo ya Sputnik 5. Na niwe no urona haha giki ni kirashia giki ni kirashia janjo eno ri ati thibitari ni cia private na wathie guthecwo ri ukorwo ukuite ciringi 8,000 guthecwo dosi imwe ya janjo eno andu aria maroraga horo wa wigiririki wa ndawa metagwo Pharmacy and Potions Board marauga it's not in the market because we are still developing the guidelines which must be met before it's finally authorized for usage. Aya nao marajia kugate etari kuo no tungithie karatathi namba 10 ri page 10 ya gatheti ino ya Daily Nation ni ukuigua ati honge igire cia ministry ya ugima wa mwiri ni mareganite na uhoro wa ati janjo ya uramitate ya Sputnik 5 ati ni idekererie goko Kenya tondu hari na ciuria irorio ciegie safety ugima wa janjo eno na kwendio kwayo. Okay, yani twathecwo ri moro mahana ati yes mwiri-ini wa mundu aya kwendio gukwirendio ri ciringi 8,000 undu ucio kinyanirio ati yani bei iyo yumanite na ki nigetha yendio ciringi 8,000 ino ya thirikari ri no anga turihaga ya thirikari tutire ya thirikari raheo tuhu no tuhu uria rugamireire kamiti ogima wa mwiri thiini wa bunge ya bururi etagwo Wanjiru Hacege ni maito wa county ya Murang'a arauga ithio tutui horo wa ya Russia ithio tuwe AstraZeneca ni aya monga na macokanirira mathie Russia maturehera dawa tutoi na twero twathecwo tukuria ciringi 8,000 actually ni 6,000 nginya 11,000 riu nyanya ngucia ni average moete mundu gwitwo fama ngira murimu arorio kiuria gia gatatu ndagitari ndanogaga kurio ciuria na gucokia Dr. Moses Mwangi arorio the COVID-19 vaccines were developed so fast, are they really safe? Ni rathondekirwo na ihenya muno no menye vaccine na nditika miaka 10 guthondekwo na ikoro ya thuthurio wega ni njega kana ni njagiriru na ni ratugitira haya agicokia ni araugire atiriri ungirora teno ya Oxford ri AstraZeneca ri ino era turathecwo guku Kenya ri ni ithecetwo mamilioni ma andu kuria Ngeretha na tutire turaigua any serious side effect na nigegwe corona ino ni hanine na SARS no rikane SARS rugo ni marari na idea tondu SARS yokitema kwa miaka 10 na kindu mihituku ri no iringithanio nigetha mote ko develop na ihenya tucoke kuri no yarehwo kuma Russia ino ya mu Russia yes dawe ori ni huthiritwo mabururi-ini maya
Russia kwa kwenyewe, Belarus, Argentina, Bolivia, Serbia, Algeria, Palestine, Venezuela, Paraguay. Paraguay. Turkmenistan. Turkmenistan. Hema furi maigi mono Turkmenistan, Kyrgyzstan, ni Kyrgyzstan, Tajikistan, ni mafuri maria mariganetie na riri na Kazakhstan, haha Russia, Eastern Europe. Ngoja ni maria ma USSR. Hungary, Imarati za Kiarabu, Emirates, Iran, Republic of Guinea, Tunisia, Armenia, Mexico, Nicaragua na Bosnia and Herzegovina. Hema gita Lebanon, riri toregia Myanmar. Myanmar kuroirwo ni jeshi. Ni maroire jeshi ni roire. Kurio na haro. Kwina haro. Marandakaria ni kuraka ire tukarathite gukinyira ithe. Very sad, very sad. Myanmar ni kuru. Nikuo tene gwetagwo Obama. Kwina Pakistan, Mongolia, kurio Bahrain, Montenegro, St. Vincent, na tukiria tuingi hau icio ngukwirite Kazakhstan, Uzbekistan, Gabon, San Marino, Ghana, Syria, Kyrgyzstan na Guyana. No waigwa bururi ono mawe to hakaine wena ndawa eno. No Misiri dona na Congo. Tucoka page 4 Jeroge. No Misiri na Congo dona itukuhiriirie muno. Karatathi namba 4 ni mucie kuretwo kwa ODM. Mucie kwa ODM. Tuingire kuo hua muguko kwa ODM ri muthenya wa ira itua ni riratuirwo ria kuingata munini wa mutongoria waria anini thiini wa bunge ya Senate na deputy minority leader uretwo Cleophas Malala. Undu roroneka ni igutha kana ni ihura inene muno kuri igeria ria guthondeka timu hamwe ya uhoro wa BBI. 17 out of the 28 National Super Alliance lawmakers, 17 out of 28 anasa voted na many from the ODM voted to have the Kakamega senator removed from the position, accusing him of not being loyal to ODM leader Raila Odinga. Kugatuika ati Cleophas Malala ni incitire violence hindi ya ithurano kuria Matungu. Githurano kiria kiahotanirwo ni mundu wa kiama kia ANC wetagwo Peter Nabulido. Ati Cleophas Malala wira uria arutaga ni gucocera andu marwe. No aririkana tonire ngahia kuria nikio ati egukieheria. Na kuroneka gatango icio ri ciatoragiririo kuri andu a ODM. Eherio gitiine kiu ri gitikiranirwo senator wa Kilifi wetagwo Stewart Mazayo. Mazayo aragia githweri ni anganagia muno kuria Senate. Riri ni igutha maita mere kuri kiama kana kuri mutongoria wa ANC ugwitwo Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi ndio ni marendaga kuingata mubunge wetagwo Godfrey Osoti kuma ANC. Igoti rirarega. Koguo ukoneka kiama giki tagitari no tongoria. Tondu we Mudavadi ri urenda kuingata mundu mwago mbere. Mwacoka muingatirwo ungi. Ukire mutongoria hana atia. Mundu gwitwo Moses Wetangula ni umwe wa andu anasa ni ararakarire muno. Muno. Na Moses Wetangula na marakara make araugire atiriri no nderetha ona ungicoka hari ru karatathi page 1 arakara mundu gwitwo nitakwirihiria ni mwiyendo Egariti ni ya The Standard. Nitokorora gariti ni ya The Standard atire thina. Twakinya The Standard ni tokurora. Ati ugithie thini wa bunge ya Senate. ODM ikona senators kifaho 20. Aya ndiende kaitha fure. Ni ndika itaragwo menasa. No ado in another twist. Senators allied to Deputy President William Ruto supported Mr. Malala's removal. Nino kigeta matheke nire siasa ithakagwo siasa ni wajiri ni interest andu auda ri kana ndora manyitaga ni tuge tukometa andu auda tuge ndora manyitaga baru deputy president ri magera nyobere kihia ri otoria na wandu ria monaga kwa auda gukihia magakiriria makongerera nguri ona aka ni kahinda kao ga kumenya ni mangigunikira makiria aikora odie mwikigata andu ANC na Ford Kenya ni Ruto ni kugunika ri oni andu ake ni mekio uguo yo ni siasa gugatuika atiriri Mr. Odinga party had shown magnanimity ni ithwe kindu kinene magnanimity ni kindu kinene magnanimous ni kindu kinene coalition ino thondeketwo ni Moses Wetangula
Kalonzo Musyoka na mudogo to Mudavadi na Raila Odinga na Gideon ino egi hena coalition ingirathondekwo iretwo ya Kenya One something iretwo ya Sereraki Senator tureki uteti ni mabatithio metwo ni Sereraki senator wa Kirisho etagwo Aaron Cheruiyot arauga nikira ni Sereraki coalition yani ni andu mareretwo na Sereraki haya ruri the no ro the raimira na riri hĩndĩ ũranjĩrĩ kuona rĩrĩ andũ aya meungari kamarenda kweherera Raila na Raila ndĩ no nginya akegeria gu consolidate hinya wake ndĩ na ndo ODM maingata andũ arĩa mara acio waigua magĩtwo Sereraki rĩu koguo haki ũtetirĩ ni ukuona maundu maingi muno makeyumiria na nuona riu uhoro ru tondu ru menye Uhuru makoro muno na Raila riu na wana ningiri gukorwo me mwena wao mekunyicho baru no Sereraki megũka kwĩ Raila na Uhuru no riu nikĩohererwo storm in Uhuru camp as Malala kicked out. President Uhuru no amuna hau mwena-inĩ arĩ na mũcemanio kũrĩa State House na atongoria kuma gĩcũa-inĩ nĩ waciorwo na governors aya nĩa governors ndona ta hena rĩrĩ nĩ turamona harĩa ni hau mwena-inĩ nona bica ĩno ya president no hote kumenya no thio niĩ nĩ ngũmenya Amason Kingi uyu ina kagoti ucio ngene Mvuria uria wi gatagati aria no uria wi mwana uria ni Joho na riu president ye hau Njoroge guku ni State House kiwanja kiharo-ini ona hena handu hega ha kurira na hanike ruru-ini ni handu kanike ruru-ini ka muti marahurukite hau magicira maraciraga ki maraciraga uhoro wa utongoria wa kuria mwena wa gicua-ini tondu Salim Mvuria ni araigire atiriri twarie maundu megie uhoro wa thii wa na mbere na horo wa national importance matters of national importance development president Uhuru ni aratitirithirie niguo gathiti iroiga fata wa kunyita baru BBI yaramariria ramera mu support BBI and have a common front to counter UDA wave kugicwa-ini mutigirire ati kihukanio giki kiroka kia UDA ni mwanyitana tana mwentanite gitingeta kugera ki agatagati kanyu no muthenya ucio Uhuru acamanitie na governors acio atatu wa Mombatha wa Kilifi na wa Kwale wa Mombasa Kilifi na Kwale haya acamanitie nao ri nake munini wake gwitwo Deputy President Ruto ri yara acamanitie na abunge agicwa-ini na senator umwe wa tene na senator wa tene munene kuriga muno Kamau etagwo Hassan Omar senator wa tene former senator ni Uhuru mundu gwitwo deputy ni acamanitie na abunge agicwa-ini together with a former senator kuria gwake Karen na president ni arendirwo muno na ithiramu hidiria ahenaga speech yake kuria muci wa Dodoma muci munene wa Tanzania ni ahorire arajia kwaria ri gikero kiria kianagirira ihinda ria mahoya ri magwita andu makahoya itago calling to prayer akirugamia agikiraki nigetha mahoya matikaraga muno andu marikia kuswali agithina mbere na kiria riu ona ndumiriri ona utongoria wa ithiramu ni tumutumire ndumiriri ya kumucokeria ngatho tondu ku ni gutia itagwo riri na ni njega by the way it's very good gutia andu a dini iria ingi na riri na mawitikio tutige kuga dini mawitikio maria mangi ati kama ungithi ukore andu makihoya no urugame marikia kuhoya we hituke na ngondu itiketi ugo mahoyaga ri we urugame no ndugathie gwikatia kuhitukira hindi marahoya no cio githeti utongoria ni urari mundu mwega na roirwo na njira nene muno ni atongoria ari angi kiama kia UDA page 5 ni megwika githurano cia mashinani Kimani Gojiri accused of attempting to install his daughter kuinstall ni gwikatia Kamau kuhagira ati Kimani wa Gojiri mubunge wa Bahati owete mwari ni arecukirwo na kana ni arekwirwo kugeria kuya mwari amwikire hoti athurwo amotue na ni mahitia hihi county party coordinator wa UDA na Ikuru ati we mwari wakwa no gutuika ki no gutuika coordinator no kwagirire riri andu mathie mundu arugame kana we wao urugame uthu
no ndungika uguo nikio rona he is accused of attempting to install riu na iguru ne kugayukanu maita maya Mary kuna kambe ya Kimani wa Ngojiri na kambe ya Susan Kihika tondu othe guti mundu tarenda gukorwo no ra control UDA county ya Naikuru eri mundu gwitwo Ngojiri na Kihika na ithiriri Kamau ithe mundu gwitwo Kihika Kimani ari mubunge wako Kihika wa Kimani ari mubunge kundu gutatu ari mubunge agikondira hetia Moro Kihika wa Kimani ni ari mubunge Laikipia Cieri either east na west no athuritwo na kundu kugenda gwitwo Nakuru North ni kwari Nakuru North hindeo na no na athuritwo mubunge kundu gutatu tofauti kono ndari wa bahati bahati anga ciukite kiria no bahati raumire thubukia thubukia the larger thubukia nago cia ni kugwetagwo na Nakuru North no ndirisho na history ya mundu gikorwo ino atwire ta mundu gwitwo honest muthuri witagwo honest no menya honest John honest mwalimu ucio no atutaririe horo wa history ya kuria kundu gwitwo ku mwena ucio no riu ri nona mundu andu maneketa maimite mwena omwe nikio ngoda kuria I wanted to be very sure matigakorwo maimite gicigo kimwe kia ubunge kana area imwe macoke nio marenda go control in fact na citinde to cia hithori andu tondu ne ngoretwo nao ri ni hindi maraiguanire Susan Kihika maturaga haro na Kimani wa Ngojiri ni hindi marekire ate maraiguanire ona ria ndimetaga guku ri uria Susan arariro akigwa ni tene ni ahuraga Kimani wa Ngojiri ona Kimani ni hindi maraiguanire na Jubilee yoka maturaga marumanagia riu nona riu ni mathondeka kambe ici igire Kihika na yake na Ngojiri na yake sasa hii ni maneno gani turikie na back page no he undu ndona wigoti ni page 3 okay hanini hau kona ini yes man who killed his friend he muthiri oragire andu mundu wa njohi oragire murata ni undu wa njohi ni ararekereirio acokia cira riko ni arekio ni kioraganite tondu riri igoti riratwire atiriri eri mari ariu na nikurwa maruire eri mari ariu mundu ucio aretwo Karori Owino Oluoch oragire muratawe Charles Okumu Odero makirwa mari ariu na atu woragirwo ni wari mugiti eni wogita mundu muri ariu mwarua uyu akua no igoti rirona atiriri handu haha andu aya mari ariu andu eri mari ariu eri nao niwe wakugitari nikio urumani mashira mamwe matuagwo na ndirecaria wakiri nona unigetha mundu ahindia wina cira ri ukamenya no guthiona kana gutingithiona nikio wondaga ndarehe ni uri warwa na mundu aca kumare waciarirwo ni njaragia kideto tungirwira ngaga ona ni ndie ndarwa na mundu ni ndie ndaguthira mundu ndanaguthwo no ndie ndagutha mundu ni ndie ndaguthwo na ndie ndagutha mundu diga kwa andu maruaga niki ungiona ngui ri ndwehere haro ndiri kindu iteithagia na ndiri kindu igunaga back page na ici nicio tukori na kanini kega ri no tucihutie tu uguo tuherete ri kuratuika ni kurakombwo nitukombire muno bũrũri wa Kenya nitukombire muno riu nginya ambunge makoiga atia ambunge maraiga atiriri ni marenda maheo rutha rwa riri rwa gutigagirira ati watho othe mbeca ciothe irakombo ikirite 1 billion ni mariuragio kiuria no nginya riu twina thire wigana atia the lack of approval before the external loans ikwaga urocio ri nitumite thire ucio uballoon kana onenehe muno tukombete thire wa twina guo toeka curator twina thire wa ciringi trilioni 8 icio tingiganira calculator Kamau tingiganira athi batauti ndangioya tatiga ndore trilioni imwe ni not kendai tero trilioni imwe ni not kendai bilioni ni okenda trilioni not cigana 12 ni so waya trilioni ndenda ugae trilioni 8 na 1 2 3 4 ihe turi andu milioni 48 gaya trilioni 8 na milioni 48 million tugiuga tuigerere tu mundu akigerera ki 48 million mundu angiriha thire ciringi 166 o mundu 166 uguo o mundu umenyaga wina thire wa bururi trilioni 8 ri ungigaira ungiregera o mundu nginya mwana nginya kana na twari oro 48 million mundu ko ngirigana na kwe andu me utongo ucio ni yani mbeca iria taru nigetha thiri uyu thire ri tungiwa tha ici
kuge na paybill ya bururi turenda kuriha tucange mbia cituri mundu arihe 166 akona ciana 10 na mutumia uhura mita na 12 1.6 riu ungiho wewe hega to whom more is given much is expected ruo yo hetwo maundu maingi noguo maundu maingi makunu marendu niego kwa ndigo kiruta 166 166 ye game we na 166 ye game we ni kuongerera 166 ngicigana anga ithatu ajaga ni irathimo no nyandirie buroti no kiuria ni riri cia kombo he wira cirutite Ndirarutati korwe ciekaga ate cia niraruta no he nyingi muno ciitwo de ucio niguo thina uria ngengi wa bururi wa Kenya mbeca ni njega ni kombetwo gwika maundu mothi wa na mbere no kwi nyingi muno ciitwo te korwo citina iwo ri ni tungirete maundu manene muno makiria ma mau president Uhuru Kenyatta ekite ciuri mwe cia iria tukuria mucimokani ni kegoka ama namna gani very good cokare na gatheti ya The Standard nerauga fallout gets messy no likana hede mwe Moses watagura ugire kaundu kegie it shall be noisy and messy no it gets messy haya tuona igino kwirorera na ti messy yeah gikoyo kiega muno kuhagika Aya ni twero ni andu ingi muno na thengio ni twero nginya ni Jathan Kamau mwandiki witu wa mohoro kuria Moro na muthuri ugwe Kimani wa Thambo wa kuria Mombasa ati Nakuru North niyo yo ya gairwo thufukia tene koguo ogwo kuriri ni atieri maimite itura rimwe na njira nguhi ni itura rimwe ona bugwa John Honest wa kuria Bati no gwo aranjira niyo ni kuo ku Nakuru North ni itura rimwe ndio wajira matiguanaga ri ndagecoka ndageri kwiyuria ona ngodio history yo muno ri ndeciria no kone itura rimwe ni tore kama mugikorwo mumite kundu kumwe andu akundu kumwe tare unie na kionyo na kionyo wa magumu by the way turumbanagia hau mukone murenda gitigia kinangofu gia kwenya ru kana ona tigia kinangofu kia Nyandarua ru mukarumania haria national level na turi agicagi kimwe na niwenda kuhagika no urenda kuhagika ndio no urenda kuhagika mundu wake Neka ni kionyo wende one kionyo arenda ko install we brother yake kana sister yake kana mundu wao riu anyway maturite mate kwiguana ona maraiguanire hindi ino yes na niguo ne maraiguanire hindi riku hindi ino no ni akiwa ndona aritia kaiga atiriri ati matire na haro ino no riri no tumaundu turia twiyumiragia twa kiama no niguo he's accused ni how ndona ni ngoro ruhinde tu mawe no tumarehe marieri no metikira guka marieri Kimani Gojiri ati ndingiko ina thina I have no problem senator na huyu ni mbunge kiuria kia mbere Susan Kihika murorani yake na Kimani wa Gojiri kiuria gia keri uguo kurero ni renda kuhagika mwariguo atuike coordinator wa UDA na kuru niguo ndio andu githeka ukimuria ukorogo serious hedo tukwa to business serious something is getting messy what is it fallout nasari leto implosion uliwa kigo implosion ndetaki ndo gikite gacoka gatuge kaharaga no rimwe ko implode one kana uri ungikorwo marakara orimo mageka ate ma explode kiwa go implode na go explode kindu gigatuthuka kuharagana na twekirirwo bica ya tongoria ana ino niyo yetagwo NASA niyo yashindanaga na Uhuru 2017 Mariana ogwo Mariana ogwo no makanengera mundu gwitwo Raila Odinga federa na makihotwo ni andu eri makihotwo ni Ruto na Uhuru tuhende toici no kurati wa mbere uhoro no togeri gucaria genesis yaguo no rikana hindi andu aya maranyitana mari atatu rali horo wetangula Davadi na Kalonzo macoka marongerera Gideon aria mareto Sereraki marahana ta meherera u Raila riu tondu Raila ne ahitire people's president ari wika na gicoka akigena na handshake na Uhuru agicoka akiuga atiriri he's not going to endorse anyone Rwide raigire de endorse modori aya marahana ta meka atia ta meiga kando mararukuragia haro kia maine kia NASA riu nikio ronire aya ari andu ara ira nigetha mereherie ni uria mekwo ni mundu gutwo
Wetangula na Mudavadi kuria matungu na kabuchaire maraigire na ithuĩ mũndũ wanyu wake makianyu Malala ni wake makiriko Cleophas Malala ni wa kiama kia ANC ni wa ANC no ni ahetwo wira ni kiama kia NASA kira andu audia makao mari aingi eta deputy wake wa Orengo deputy wa Orengo riu ri maraiga atiri mundu ndarahe andu aya matirenda ti Malala urahurwo Malala eruguru au Rwa Mudavadi ini tondu ateithagiriria ya kuhotana kule matungu na kabuchaire na kiama kia ODM ni kiaguthirwo kuo ri riu maraiga andu ODM maramenya na inyu ni mugutwitikia what do we do ni tukuigata riu tukumuigatira Malala riu Malala igatwo ri Wetangula ni acoketie arauga I condemn the removal of Malala as a Senate Deputy Minority Leader. Gitumi kia tuge uguo na turehe rugano ruothe nigetha andu manyite atiriri niki kirari akingi na getha rugano rukinye haha ri rukinyite haha ushirete wega muno. Yes. Wetangula akauga it is selfish, unhelpful, unlawful, vindictive, intolerant and vengeful. Ni mwiriherio ni mwiyendo ni mwigatho ni kwaga tondu vindictive ni ndagikwiraga tonda no kumudakwira I've been vindicated nda kuga atiriri ndagikwiraga tonda kwiraga intolerant ni kwaga kuigua ni kwaga riri gwitikira mawoni ma andu ari angi kana kwaga guthikiriria mwena uri ungi vengeful ni kwiriheria. It has a direct link to the outcome of the Matungu by election. Yes. Ndia kwira no guo kuhana no cio ni Mudavadi akatia ni Wetangula ni waikia mugambo ucio tarora page tu nyambe ndugame ho hanini unjire kai kurathi atia umenya haria twerwo atiriri twerwo ino ya Sputnik ri ti dehetwo rutha no kaigwa ningi Kenya approves Russian vaccine thirikari mukoda mutuhe horo ni turatukaniria andu aitu ni turatukaniria mwiroreri tondu gatheti ya Nation ya twira atiriri ti herutha aya no standard matwira atiriri ni herutha ni njitikirie no ndiri na full market authorization no but you approve re hadi kitotire Njoroge ni gutaura yes but the government has already fears on the arrival of Sputnik. Okay, thirikari ni ikirite gua ina nganja saying the vaccine will only be used for emergency purposes as it does not have full market authorization. Ati no ihuthike handu he emergency no ndirirahe rutha rwa kuhuthika wega. Health Chief Administrative Secretary Dr. Masemwagagi yesterday said that once the vaccine attains full market authorization, it will be distributed and sold like paracetamol. Headline ya ni misleading. That's why umudo ngithoma headline arege guthoma rugano guku thiini ni aguteithia andu mbao. Ati Kenya approves Russian vaccine no rugano tigwo roroiga gikadi ni kina inyue. Kadi na nenye mwandika gatheti kai magavana ni marenda bia hauthi cia kuhura na covid na ni ndi umwe wao marenda bilioni 5. Yes. Governor marenda treasury na ruhonge rwa kigina kana ministry ya kigina imarekereria bilioni 5 na milioni 200 nigetha ciongerere haro ya kuhurana na ki na corona na covid na rucio tuna governor wa Kiambu Dr. James Karanja wa Nyororo chine tukamuria the ageneo gwikatia nacio Kiambu. Haya undu ngidona hau page 3 hanini ukoitukira twena ndoga tutigwe ikaria ni ira ni kurana mathiko ma mutumia uria wirika kuragwo wari mwandiki wa mohoro wari wa tamwandiki PRO deputy PRO kuria kwa ministry ya director of communication deputy director of communication kwa Migunda Jennifer Wabua ni arathikagwo muthenya wa ira no agithikwo ri kuguothe kuratithia andu a DCI guturite andu a DCI maturite ku no marathuthuria getha kumenya kiora mutumia yerekire atia kandi coke page 1 tondu hekiria ndireyoria page 1 court holds Uhuru order on KTDA poll. President Uhuru Kenyatta agiathana akihana executive order gwikwa ithurano cia matinga ma macani matinga ma macani kwaja arimi anini ya macani ni andu 600 matwendi niguo no igoti ni rirarugamirie ithurano icio ndeyuria atiriri no kiuria ndireyuria igoti rina hinya wa gukararia executive order ya president kindu giothe no gikarario ni watho wa igoti nigetha igoti rihote nigetha we urakararia ri kana we uraregana na itua ria president ri riturio ni igoti na riturio ni igoti ri no kuri determination iri heanagwo kindu no gichallenge igoti executive order ya president wa fururi
executive order Njoroge ya president wa bururi uria utwarirwo makaya ni andu ito ni andu matwarire makaya makigora manyariretwo na indo cio iretwo ni KTDA ni directors acio president aigwa makaya mandu kiriro kia andu 600 matwendi oiga kuria ni guthuranwo ni gwikwo ithurano nigetha aria mamurite bia cia nyuma ingatwo no mara ingatwo ri marega mathi igoti reuga mutiko gatando ndeyuria atiriri no kiuria tudire na uru ndeciria ni kuholt tikurugamia mutigirugamia watho wa president no wabe odileo hanini no na suspense tiko ndungekararia watho wa president no he directed the matter kana judge no wena hinya ne judiciary kan executive no these are three arms of government ne record to kirari ege ndigucia ni kuri nene gukirari ege they are three arms of government Uhuru ndangioda undu na ndukarario igoti ritimukararie kungituika uguo ri na ni maka yakairwo ni andu ngucia ki watho na hana onyende mundu wakiri uwe maundu ma watho tongucia niguo kindu no igoti ni ri arbitrator tondu igoti ritiko mwe no mwe executive no ikoro ringi ina mahetia na ona legislature no ikoro na mahetia no rumundu ragi ukoro akirehe andu acio hamwe tondu ri no menya ni watho thorekagirwo bunge no watho ri utigagirwo ni wehanda wega no ni judiciary ndio how dikwaria ndaigwa ciugo cio kamecire-ini makwa ndaririkana ndacigwa we shall revisit tuthie tureketie gatheti tutware back page tuigwe cia mufira ni ndaririkana ciugo we shall revisit back page haya wakiri ingi muno aratakwa na ndirimeta nigetha matutaririe kindu ni horo mwega ucio woria Kamau ni kwiyuria executive order no i challenge igoti president aoya akairwo ni andu Njoroge tanie na tuthito mukaire tumure munene gwitu kuhana gutarie athane oige makaya macio ni ndamaigwa gwikuona nona enie mwa ngomuheteirie ri ndina chance ya kwiyaria. That's another question. Aya none waigua no kuigua riu haha ni muinge ni andu 600 matwendi arimia macani aria manyarirekete kana ni amanyariri. That's a very good question. No menye ginya munyarira nini ni mugitire ki watho taru kama no ngeia haha utari roho we mugitire ki watho. You have your rights. President ararwa na anyarirani anyway kiuria kire twagirie kuria wakiri ona ngone kagucia kana wakiri mawakiri maria mothe matwe na twayaine nao ri executive order ya president ri no e challenge igoti ona kindu niki kana ki but executive order ri ni challenge na yumete irehetwo niki ni petition ya muingi ni muingi wa kaya by the wakiri ule murata waku witagwo Dan ona wakiri Dan uriko ati murata wako ni ukiri wakiri Dan Murata ni ndio ni murata wako no aretwa kwirigithia very Njoroge ndiroria atiriri aya ni andu mararira marakaya arimia macani mararira andu 620 maandika petition mera munene nitugiyikire muno tuli arimia macani tuteithie president athana auga ni gwikwa ithurano nigetha kuingatwo aria maramunyari igoti reuga ndirayuria ona negoria riri negoria mheshimiwa kanini atiriri what is kire itagwa riri executive order ya president ri hinya wayo ri ukinyite ginya ha na uririkane ro manire na makaya mandu yes igoti riuga that's a very good no atoma ndeciria ni wega muno turore muthako umuthi team ya Harambee Stars ni of team ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ ya Kenya itu ino ni itiru haha na ndingetigira kuga ndi go support Harambee Stars this one I cannot fear Kenya githa kana bũrũri ungi ya Kenyan first I'll support Egypt nearly pan Africanist Riu Kenya ni no nginya hote mũbira ni mũritũ mũno kũrĩo especially thutha wa gũthiĩ kũrĩa visiwa vya Ngazija na kĩhotwo na riri na niwega kwaririria atiriri kuga atiriri Kenya ri igikundi kimwe na bũrũri uyu wa Misri Comoros na bũrũri wa Togo ni atukwihokera muno muthako uyu bũrũri wa Kenya wihokeire unau twina goalkeeper witu gwitwo Ian Otieno
na muthaki ungi kama una nonyende ko ndina mbica yake ningenda gukuonia etagwo Joash Onyango ari defender wa Gor Mahia na ici athaka mubira kuriho kuria bururi-ini wa Tanzania na timu ya Simba no yo rekatoka tuone athaki amwe uyu ni muthaki gwitwo Olunga engineer Olunga ndamenyire Ethika United icoka ka Gor Mahia icoka githie kuria Japan icoka ruwa akoragwo kuria UAE aya gudo cio ngi no turehokera Cliff Nyakeya eno ndikanda njega muno na Nyakeya athaka mubira kuria Egypt athakira timu itago Masri Masri no ru muthaki uri roretwo iguru muno uria Kenya irarora iguru no rikanira kwari na Oliech kwari na Mugubi kwari na Mariga kwari gakorwo na Peter Dao Austin Oduro na ko thutha ru uria thaici turorete iguru ni kande no itago engineer uyu engineer reke ngwire uyu engineer uyu ni ugwati ndukimugata maritwa mothe kana etagwo engineer etagwo Michael Olunga Michael Olunga niwe striker na ni bio na netegemeo ndakwira uyu uri uyu ni bio hana ndo Arsenal he's a goal machine asa hana ndo Arsenal hana wo etagwo ate au menyanga reke ndimirore Arsenal ni tondu ndwendete Arsenal ni ndina na Arsenal hana kiria no ri uri ni mekutoria Mo Salah nina ndetigira Mo Salah muno ndetigira Mo Salah muno ndetigira kada itagwo Mahamud Trezeguet Trezeguet tu athakagira timu ya Aston Villa na kadege Arsenal itagwo riri Mohamed El Neni Mohamed El Neni re athaka ha gatagate na hau niho tukona thina muingi muno Harambee Stars uguo Njoroge wa Githinji Harambee Stars re iracemania na combined effort ya Liverpool Arsenal na Aston Villa very good no na ithuiri twina muthaki uthakaga kuria South Africa timu nyarete muno itagwo Amahosi re itagwo Kaizer Chiefs Kaizer Chiefs ye muthaki tuthaka hau gatagate Teddy Anthony Akumu ri katakiri ugwati Njoroge kataruo kuiga kande El Neni my brother ino ni Liverpool Arsenal na Aston Villa irathaka na Kaizer Chiefs Mengi muno tugicokereria tugukorwo na muheshimiwa kanini kega muheshimiwa wa kuria kundu gugitwo Kieni na hemurajira ni shabiki wa Arsenal arajira etagwo Shikondegwa mwenerari arajira atiriri muthaki ucio hana Aubameyang ayo Mo Salah no na Mo Salah yes Mo Salah no ukorwo gutuko tukirora Olunga na Mo Salah athakagira Liverpool na anathakira timu nditoi anathakira AS Roma na Chelsea no wacoka gathakira Liverpool Olunga anathakira ku uyu El Neni udrakwira ru no Arsenal uru ni muthaki wa Arsenal gatagati etagwo El Neni irakwira umuthi na mego kumba ithe ni ndari ugota mundu wendete Africa yothe Harambee Stars ira ni njui Harambee Stars no ihote ki 3-0 no ihote Mufarao otire Mufarao ti uria wa tene wa shidaga African Nations Cup na tari tugicati uraje tha cigana tha imwe goko TV ni goko tugicati yo ni go I'll be chatting with you oh yes ngakora ni mwaringo twari ngoro tugacoka huko Kenya rucio aya ni wega muno ndona uria ndu marauga na ningwenda kuria ningwenda riri guthoma ndumiriri ya mundu gwitwo araiga ni akena muno na nongekajira atiriri riu mundu gwitwo Cleos Malala ni aingira group ya WhatsApp ya andu aingate group yo ina andu tariri ati admin ni wetangula other members rita Murkomen Duale Kihika Linturi Waitito Sonko na Kangata ati ori ni ta group yake andu aria mataratia watho wake ama ni mareka atia ni kuigatwo maraigatwo ni group irathie nenehete disloyal ado disloyal okay tungikara utongori-ini wi disloyal utarikiria ni gucomorwo no ndaigua wetangura aiga it is vengeful unhelpful intolerant it is selfish ni kuyenda unhelpful ndirateithia unlawful ni kuiguna watho vindictive ni kwihura githuri intolerant ni kwa kuiguana and vengeful na ni kwirihiria ni cigo njega muno twathikiria ni kiri mwengenaga ni undu wa wana siasa tondu matuheaga ciugo ciugo ndito muno cirekagio ni wana siasa na ndimenya mathiaga guthomera ciugo ici ndikana ciaragio kuria floor of the parliament mundu akamenya kiugo kirito kia urio riugaga na kuga ati ndira support Egypt tikuga de unpatriotic no it's not a problem ni kuthiaga holiday yes na ningi ni nyendete Africa yo yothe ni de wa Egypt taruni ya Africa igero timu iria supportaga purely other than Harambee Stars so Harambee Stars it must be me re ninyete bururi wa Morocco mufira ngithaka mufira Morocco ninyendete bururi wa Ghana na Ivory Coast na Cameroon
no timu ta Nigeria ngehotwo ni ngenaga ngehotwo ko mamena tu domedete tondu moka guko maugaga Kenyan girls beautiful girls aya reke ndihugure muno ngigetha ngeithie mweshimwa kanini kega mweshimwa ko hanatia igoti na uru uri thayo wega biu na no tukiraithie mwaki ndagicoka ndakiroka mbere ya riria sorry riria marateire nyina niguo ndoka nigetha tugicire na ndamuthikiriria muno mwe na Kamau niguo ndaigua Kamau tatari patriotic ona no igua gwe tondu Harambee Stars igithaka ri the first team wagire go support ni Kenya ona taru ngirora BBC England igithaka turutagirio kuma nginya muthaki uria wina injury nginya muthaki uria Hawaii utaraire gwake ono ngithie bururi ta wa Ngeretha uthie area ta ya Northern London andu acio a Northern London ri masupportaga timu cia kuu ungigwa mundu wa Northern London ya support Man U medaga ungithie Liverpool na wandu wa Liverpool masupportaga timu yao ya Liverpool niguo ungithie ono kone ka town kanini atia ona ngikoro ka timu kanyu ni kanini atia mundu wa supportaga timu kariku karageka Kamau patriotism support ya Harambee Stars haune oto gukwira thengio muno nyambe ngugeithie kuma kuri andu ariri andu aguthi ndamenye kundu ta waguthi wega aguthi gaki aguthi akuria na Rumoro ni manjirire ndiria tukonana nae ngugeithie muno na haria ha mwarimu haria thukuru uria wa Justified ni wahona kuria twari mathiko kwa mwarimu Charity kwa mwarimu nyina wa Charity ni manjirire hindia ngagucamania nawe ngwire ni makwendete uguo niguo kiu ni tikwirwo tigo tumirwo message ni kwirwo haya undu cio ngiri ni undu twari ha ngathitire na wita mubunge no nyende gukuria kana hi ni uyu ati executive order ya president ni challenge go igotini gutikindu gitangi challenge igotini no umani ati executive ya president bereruto ri hari timu ikoragwo ethiete ya mawakiri ikarora na ikarora ikona ati executive order yo irutetwo kuringana na watho uri urikuo no ukimenya magoti maitu ria makoti mahuana magoti maitu gutiru matetekagiria ati no muthe uguo Kamau ageciria ni akunyitwo ati no hanyuka igotini na amenya ni ehetie hanyuka igotini ethenya mwitagwo anticipatory bail ni ndira ndahota kunyitwo na tondu no kuri fatara bodi ri ndina yo muhuko no ni wa imagine urathie nigetha ndukanyitwo no ni uramenya ni uhititie no gani igoti rikaruta anticipatory bail handu harireke wambe unyitwo uroro igotini muthie wetagie bail uriku koguo guku gwitu Kenya gutikindu gitatwaragwo igotini na tikuga ati executive order ya president ina thina ndiri na thina ni njega turikoragwo throughout iroretwo igatigirirwo ati ni twaranite na watho no ni tondu watho wa Kenya ni wiritwo ati gutire ona tungihitania na haha uguo ona andu ha kuiguana koraga andu meranite ateketu cia mani igotini koguo togora igwa ringi mundu ta Trump hota gwikora igotini ni ndu wa mawatho megi uhoro wa taxation ko ni gukwangithiete ko ni ame ko kuri kwangithiete akoya angihanyukite igotini mbere thengio muno ucio mukona ke ni mubunge wa kuria kundu gwitagwo Kieni kanini kega na mukomukereria maundu megi uhoro wa thiri wa bururi ni uthite na mbere na kuongerereka na maundu maria tungihota gwika twi guku twita a Kenya no ni idhaa ria igire nigukorwo ngigucokeria ciuria ciegie uhoro wa vaccine tukorwo na ndagitari Nyathi Okibe guku thindi wa studio tucokie ciuria icio mukoretwo nacio head maroria ndina njohete nda no theco cindano iyo ya njanjo ya covid ndina allergy ingimenya ati ndina allergy ndina mathina ma mwiri ringi ni ngoragwo na dawa ingi ndiranyua ri no theco njanjo ya covid ni mwe ciirira mundu meire na ingi nyingi tuko tukiuria handu-ini haku kuri ndagitari Nyathi Okibe idhaa ria thaa igiri kugundu gathi haraya thaa ici ndimutigana Kamau Akang'ethe na mweciwa kanini kega. Asante sana, thank you very much.